Thenge muno Ken wa kuraya na muthuni wa mukiri na toguo mwataniria umuthi andu a Gofeti ni makorwo magitwa itua riao ria kuihuririria ithenya ria MCA riria riatigirwo utheri riria mutigaire Ephraim Kamakia akuire akiariria muingi kiharo-ini ikia Nanyuki riria bururi wakoragwo ugikungwira muthi wa Madaraka mwaka muthiru. Ino niyo session iria irahuthirwo gukorwo igitangatha maumirira maria megukorwo makiuma session ciothe 31. Mutaratara uria urahuthirwo wona maumirira macio makinya haha ni uyu: maramukirwo metha-ini ino makahurwo muhuri, na uria mareka haha ni kurora kana namba iria ya andu mandikithitio o session ni iratwarithania na andu aria makorwo makihura kura. Na uririkane ati githurano giki ni kiagumirwo ni andu kwaga kwiyumiria na njira nene gukorwo makihura kura. Wona aria maramukira maumirira macio maiganira ati maumirira macio ni maratwarithania na uria mathabu mao marathie, maracoka makanengerwo uria urugamirire githurano giki, nake aikarite haha na maofitha ake, na kiria mareka wona mamukira maumirira macio ni gutangatha maratangathira andu aria mokite haha gukorwo makiamukira maumirira macio. Amwe a andu aria meyumiritie ni aria maranyita baru aria marahuranagira iturwa ngurani aciama ngurani me haha, ma agents ao andikia mohoro undu mwe na andu aria marakoragwo magithurima mutaratara uyu. Ugiteri gicigo-ini giki ni ugacirithitio, maofitha a borithi meko na ciothe cia kanitha uyu wa PCEA mwena wa wiyumiririe gutigirira ati maumirira maya matangathwo na njira igwete, mamukirwo na njira igwete, na ati gutiri thigithigi kana thogothogo igukorwo ikiumira mutaratara-ini ucio wothe. Twana twekithia wega na station ciothe riu ni irikitie gutara kura, imwe ni irikitie gutara kura na ikanjiria guka, icanjiria gutuma message yaku gate metha bari magiuka, na gwatinda wega twakorwo na around 46 with you percent voter turnout, na andu ni metikira kumira no koti uria tukiexpectaga around 60-70, but the turnout was good. The whole day was very peaceful, and we didn't have any incidences togiuga ati nene. Maumirira mothe gukorwo ngikumenyithia na njira igwete mohoro-ini maitu ma thaa ithatu angikorwo ni tugukorwo tumamukirite, no angikorwo tutigukorwo tumamukirite ni tugukorwo tugikumenyithagia uria marathie na mbere na gutangathwo guku kanitha-ini wa PCEA mwena wa wiyumiririe. Njitagwo Waweru wa Nyambura ndi Gofeti kaunti-ini ya Laikipia, mwaro ni wanyu muthoni wa mukiri na Ken wa kuraya.